Thirikari yugĩte nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria tabarĩra cia wenji wa ndobori matũra-inĩ makĩria kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ nĩguo kũhamũrithia na kũnina ng'aragu. Minister Rebecca Miano wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro ũrĩa ũrũgamĩrĩire kũndũ kũrĩa kũmũ nĩ atarĩirie atĩ thirikari ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnahatĩkwo nĩ ng'aragu ta ya kĩmera kĩhĩtũku. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa gwa Kĩhara mwena wa Ndaragwa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua kũrĩa henĩte ũteithio wa irio, Minista Miano nĩ atarĩirie ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo yacangĩirwo nĩ ũcenjia wa rĩera. We will have ending, we'll end drought emergencies into the future. We are coming up with a strategy and encouraging people to harvest enough water. We are working with other government departments so that we can have water and also food security in this country. Ati Ndaragwa ni nchi kavu na tungetaka iwekwe kwa ile mpango ya zile dunia zingine ama area zingine siko katika hiyo hiyo gap ya arid and semi-arid. The fertilizer is 2,500 and it will come closer to wananchi. What an achievement. We are ready to work with this government and we know in the next few months